wakinya kugwera gukinya guo kandi ugacokane umothe ni turutaga woira no mothe ona tukirutaga woira ni tuinaga rwimbo njira yawe ku request rwimbo ruria ungienda tuguthakire noho ni tukoragwo na ithoma ria mbere ona ithoma riake ithoma ria mbere rima thiini wa gucokerithia mathani nyanya kama hari ngai 18 atiririkanaga Jehova Ngai waku amune wa ukuheaga hinya wa guthondeka utonga riu kare hau tweteire ithoma ria keri nikio kwiragwo muthi koragwo hana ngwataniro kagia na kanyaga by the way mawire-ini kuo twikiranaga hinya mawire-ini ni kuo tumanagiriria na kwi mundu thia kanitha ni tondu wa mahoya hallelujah kwi mundu thia kanitha ni tondu wa kugoca ni tondu wa kiugo maundu macio mothe na kwi mundu magiririo ni wira tu maigua wira uria warutwo ni nyina wa Kamau nyina wa Kamau akianda na ni oe rugano rwa nyina wa Kamau akianda akomiriria na akagia hinya athikirie wira uria warutwo ni nyina wa Sara nyina wa Sara hari akayore acuthiririo na kura nyina wa Sara imite akaigua oh hallelujah athikiriria wira wa Precious na ni oe kura wa Precious yo imite akoiga ni ndekirwo hinya muno ni wira nikiona njira imwe huthu muno turutaga wira na undu wa kunyandikira ndumiriri yaku hau na ni ndigukatigirira wira ucio no akinyira mwiroreri wa muthingi amwe wi wa mwanya ngikwiraga muthe mpererio wa kiumia niguo tukaga tuhuirwo ni hinya wa Ngai ni tondu hinya ucio umbukagia ndege ni muini wa inire ucio umbukagia ndege niguo mituragia riera-ini riu tukiambia mani tumiambagia na hinya na power tondu tumita weekend agai tutwarekirie githomo ira agi murathi handu guo kuhorera guo kuruma kindu giaku to no wega kuruma kindu na ni giaku na wi mwitikirie gukiruma to kindu kiu ni giaku na gutire mundu ngigutunya happy mwihoko Monday pale popote ulipo na kutabua sana mwiroreri wa Muthingi TV na gakera muno ni tondu we mwiroreri wakwa ukinyire tene na ni ndirona ati parking no muraheo accordingly na ndathie gucomoka guo na itano ima ndacemania na iniuru ria jwe kani oe jibo ndigo shomoka guo ndacemania na iniuru ria jibo iniuru ria jibo ne kuga ne jeep uria wigerire nambari moja gukwetagwo Muthoni Milka na raiga niko ndani ya mitambo na igeria na jeep wewe Milka Muthoni aigeria na jeep thiini wa parking ya Ikinya gwa Ikinya ha VIP agikinya carpet na ikarire gite kia VIP na gadi ciake ni ndirona cie gangari asante sana karibu sana Milka Muthoni ni wigeria wina bari moja gora murugo gwitwo Salome Sali Muturi wa pikeleleza Ikinya na nie ndi mwana uyu ngega muteithia na tukoiga keleleza Ikinya na koiga niko ndani ya mitambo na kenda kwiro uyu oka guku na discovery sare ikira na discovery thiini wa show ya Ikinya gwa Ikinya na njira salimia guka akiwaga Tondu South mwarimu Karanja no wagaithio ni Sari wikuria ihura na mwagaithanirio na murugo gwitwo wa Boy Mine Heart na murugo gwitwo Harbor Host na macho ya Bwana na anasema ya kwamba nawapenda sana turi au tuteherete gona mundu ungi waingira na limo tuweshingira na limo ona ndirona gadi cia Ikinya gwa Ikinya ikirigwo ena kugarurirwo hu nona ni ngaiga ni etikirio ni ukerehe ini urufio haha mbere tondu ikirio gadi ndaigwe egwetwo Jenice na koiga tune from Gikambura with patience and precious thank you very much Jenice urombereirwo hau thutha ndirona ngari igiroke hurite matao guo na ni ngari na Cheska na Rika na Escort we ya Dan Jogu na Riga watching niko ndani ya mitambo na koiga in ndani sana getheria my dad Kamkareri bena kagwe mahalo Jane Magina shikomdogo wakiwa gatodo igegania ushore murugo wetu Jeni zagashoka kanya ukidiria mafans othe ya Muthingi TV wabete na a Christ dwelling church ujoke ugeithie muthuri wa my sister wetu Nesmas Degwa Karo Goge Gedua Betty Sam Kalanja mwari wa Gige Lucy Hilda Wanjiro Paroma Laki na Lucy Nyambura Kezaya Baire Nyambura Masi na Naomi Joki na murugo wetu Naomi Mushiri na Naomi geithisho datu bono mudu ogwetwo Jenizo hagashoka kajira ndi mugaithire mudu ogwetwo Susan Jerry Dolly Suzy na Susan Nyambu na Suzy Shicks akajira ndi makinyeria geithi na atane hera akajira Queen Gino na mudu ogwetwo Gilbert Gino na Esther Queen Queen Esther Gishero
Dato mwoge icio ciothe ni mundu ugwitwa Jenice Jogora na asante sana. Tulihogora mundu ugwitwa Job Murugi Job arajira ni meingia all the way from Laikipia Gobet arwa Gobet ni muraga ithio Doldol Boys High School at Lutungoro Primary. Success in their forthcoming exams na pia Gobet Boys na Gobet Girls from Mwihangeri mwenyewe. Wow! Mwihangeri ni alirelia success kule mathukuru maya Doldol Boy High School na Gobet Boys na Gobet Girls mwalirerio success arajira success neku ameditheri maundu mega nekuma kule Murugi Job Mwihangeri mwenyewe. Thank you very much. Susan Jerry nenda kuona nayo arajira I'm here, niko ndani ya mitambo nani gakwira karibu mwale wa Gigeruse nenda kuona arajira ucio nie very much tuned Ikinya kwa Ikinya tugikinyukaniria hamwe. Asante sana. Grace Jumia nenda kuona roiga gaitheka inyuo kira gaithi Grace Jumia wira wakinya hau uguo ukarike ugashare ugacomment no gashare tuke mundu mwihoko utigirire ati he mundu twa energy gakwira itha ine kwira gokareka tuikiria kido na tugicokeria ringi uibaru kathima ngoro ya kuruta wira hau na njira ya kwandika ndumiriri nguhi na ndie ndacokereria tugi na mbere na gukinyukia.